Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nito ore ani na ni ndimo agethi henya na agethie ni itonge hithaga no mugambo ne wa hingi kairetu gatia mumakirie kamwirire ucio ni ndimo nako kairetu kona ni mundu rume wa guthukaga giki tondu korwo ni ko gathiriirio gatumie hithe ne bukange oigire no karirie gagikirio ni Petro migambo ya mbere ni tumikiragia na ya kere ni tumikiragia no ya gatatu ni ratuma andu mehithe mugambo wa gatatu wa gukwanika wimenyerere muno tondu ni ugutuma uingire ngurunga. Bwana asifiwe sana. Namenya kuria wititwo no menye uria uthuritwo na uria wamuritwo no menye farafara ni thondeke. Bwana asifiwe sana. Farafara ni njiki atia no uraruga marima na hatire mari maduko makoiga atiriri tareke tucokere kamraini ga keri nake akiuthiururukiria mutaro akiungania mahiga mothe maria mari kuo akimate agicoka akihanda muthemba wa muthabibu uria mwega gukira iria ingi agigiaka muthiringo wa nyumba ndaya na iguru o kuu gatagati kaguo akienja handu ha kuhihira thabibu kuu thiini waguo agigiikara ehokete ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega. Bwana asifiwe sana. Toigai atiriri agigiikara ehokete ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega. Nduri wona kindu kiuru ta kwihokera mundu wira acoke ogome wira-ini. Tari kuma tomberia Theophilus TV ni nifutangite andu aingi tondu guka kungiane nduguka gwika atia kamwakira nduguka kungiane ngikuhe wira wa bicio ndireciria atiriri ni uguciara thabibu njega ni uguciara maciaro mega ni ukuruta mbeu njega. Bwana asifiwe sana. No wetereire mbeu njega ciume gikeno kioneke gukoneka thabibu cia kuhurunja thabibu cia kwananga thabibu buthu gukaga maciaro nituratwarana. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa agigiikara ehokete ati mugunda ucio ni uguciara thabibu njega. Anirirai agigiikara ehokete ati mugunda ucio ni uguciara thabibu njega. Tero cio muriganitie no riri mwire na hinya no riri mwire no riri ya capital letter no riri. Bwana asifiwe sana. Mwire iyo no riri ni ya capital. Turathoma thiini wa Isaia 5 na ritwika muraini ga keri andu aria twanyitanira nao mwena-ini wa online aria twanyitanira nao mwena-ini wa Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Twe thiini wa Isaia 5 tara mundu ucio no mukurire maitho mwire no riri. Bwana asifiwe sana. Mwire na hinya mwire na capital letter mwire ringi tathie na mbere. Bwana asifiwe sana. Mwire no riri ndumurore no riri waciarire thabibu cia githaka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwire no riri waciarire thabibu cia githaka na mwene etereire maciaro mega ma muthabibu. Bwana asifiwe sana. No waciarire thabibu cia githaka waciarire thabibu cia ki. Mwathani arogocwo. Nduri wona kindu kiuru ta kwihokerwo wira ta kwihokerwo mugunda uciare thabibu cia githaka ni ugwati. Ukoragwo ukihotomithia uturo
na muikarire waku. Tondu mwene mugunda ndari na thina na ndari na thina na ki ndari na thina na ki no kuirigurira akahingura. Bwana asifiwe sana. Ni mwacira thabibu cia githaka ndie na thina na inyui no horoge katea. Bwana asifiwe sana. No horoge katea. Haya, waciarire o thabibu cia githaka. Ndukehokerwo wira uciare thabibu cia githaka. Ndukehokerwo tungata uciare thabibu cia githaka. Ndukehokerwo ramati uciare thabibu cia githaka. Ndukehokerwo kindu ukiinamanie nigetha gitigateithie mwene kio. Ndukehokerwo wira wa Ngai uingate andu a Ngai. Kou ni guciara thabibu. Ndukehokerwo kirindi giki urume kirindi giki kana ugithinikanie. Kou ni guciara thabibu cia. Bwana asifiwe sana. Ndukanengerwo yuthi umenyitirire. Haleluya. Umeinamanie. Kou ni guciara thabibu cia. Bwana asifiwe sana. Ndukanengerwo athuri umanyitirire. Haleluya. Umathinikanie. Kou ni guciara thabibu. No ti cio mwene mugunda akunengerete uciare. Nioi wi productive. Nioi wi mundu ungienda guciara thabibu njega ungiciara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwene mugunda etereire thabibu njega. Bwana asifiwe sana. Gukioneka thabibu cia githaka. Thabibu cia githaka ri. Ndika ni muĩ ngũrwe cia githaka ni njũru kũrĩ ngũrwe iria tũrĩithagia mũciĩ. Nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa ngũrwe ya githaka? Andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ igana moĩ ngũrwe. Gũkũ nĩ njũĩ andũ nĩ ahonoku matiũĩ ngũrwe. Gũkũ tũrĩ ahonoku ithuĩ na tũtigwetaga ngũrwe. Ona to gũkorwo tũtirĩaga ngũrwe to tũrĩ ahono. Toya guoko wega we ũĩ ngũrwe. Bwana asifiwe sana. Ni uri watungana na ngũrwe ya githaka? Ngũrwe ya githaka nĩ njũru no nongo. Na ngũrwe ya githaka ũngĩmĩingĩria thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa ngũrwe iria ihingĩirwo ndũmĩkũranaga. Ugaga ciothe nongo. No ya githaka ĩngĩhĩtia yume kĩaga-inĩ nĩ hotaga gwĩtũria githaka-inĩ. No ici cia kũhingĩrwo nĩ gũkua ikuaga. Mwathani arogocwo. Irio cia githaka nĩ ikoragwo ciĩ njega mũno na nĩ ikoragwo ciĩ cama mũno tondũ nĩ irio cia gwĩtũria werũ-inĩ. Gũtarĩ mũndũ ũracigia na ndawa. Gũtarĩ mũndũ ũracigia na thumu. No rĩrĩ no ũremwo nĩ gũkũrana itunda rĩa githaka na itunda rĩrĩa ithuranĩre. He katunda keho getagwo ndatura. Ndiũĩ kana nĩ mwaka ũĩ. Karĩagwo nĩ andũ makagũrũka angĩ magakua. Ĩno gatũraga? Gekuo? Pastor Mata gekuo? Rĩu ndĩraiguire ningĩ anga gagĩtuĩka atĩ anga nĩ karahonio mũgongo haha. No ira rĩ kararĩagwo nĩ mũndũ wa kagũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndugatuĩke mũthabibu wa githaka. Ona nyũmba-inĩ ya thoguo ndugatuĩke mũthabibu wa githaka. Ona nyũmba-inĩ yaku ndugatuĩke thabibu cia githaka. Ihana o thabibu wei no nĩ cia githaka. Wĩ mũhonoki tiga gũtuĩka mũhonoki wohonokio wa githaka. Tuĩka mũhonoki wĩtigĩrĩte Ngai, ũwaine na Ngai, ũmenyanĩte na Ngai na umĩranĩtie ngoro na Ngai. Ũhonokio wa githaka nĩ weceragĩria maũndũ maguo ma gwĩtũria ta ũrĩa matunda ma githaka rĩmo mehang'agĩra. He rwĩmbo-inĩ rũu nĩ mũthuri ũmwe mũrata witũ mũno no rĩngĩ nĩ ũthiaga ũguo ũgakora nĩ tũroranwo mũno. Tĩmĩtĩ nĩyoimagarire ĩthiĩga. 'Na
Inyu tondu irai biũ no nĩ mwarũmenya githĩ mũtiarũmenya ona ndũrenda kũina ndũgakorwo we nĩwe mũtĩ ũrĩa woimagari. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ nĩyo imagarire ĩthiĩga ta twethere rwĩmbo rũu rwa Hece Ndung'u no wĩ macini-inĩ Naftali. Ta twethere rwĩmbo rũu na wambe wĩkĩre post YouTube ndũkae gũtũnyitithia kwĩ Hece Ndung'u. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ nĩyo imagarire ĩthiĩ ĩgacarie mũthamaki. Na ta rĩu rwekĩrwo mũkũina inyuothe ekũ cũcũ wa Mwangi nginya cũcũ wa Mwangi ũkuona akĩrũ no rĩu tũraina ũguo ndarũ ona wa Gĩtukũ ũkuona akĩrũ no ta rĩu ndarũ ta rwĩkĩre kuria na andũ aya marũgame twambe twĩcirie ũhoro wa mĩtĩ ĩyo na ũhoro wa mĩgũnda ya gĩthaka. Waruona no twĩre nĩ waruona na ndiũĩ rwambagĩrĩria atĩa na wĩinie ciande na njoherwo hanini na ũthikĩrĩrie ciugo. Tukĩinie ciande rĩu wenyitanĩrio ona ndũgũkĩũmbwo nĩ nyoni mũtwe tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩra na kũu nja nĩguo ũinaga. Ĩra mũhunjia ambe atige gũthiĩ eke kanitha ũguo. Rũgama hau mũhunjia ikara haha ndikũhete rũtha nĩ ũgwĩka kanitha ũguo. Thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia
thamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyia, thamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyia. Thank you. Bwana asifiwe sana. Turugamite uguo o turi gatagata-ini ga kihunjio. Rugama mahunjie tondu na niguthi urathi. Muthuri uyu ni murata witu muno na no murata wa Gituku. No first born wa Gituku. Rugama haha. To muthuri githe tu irigithathiria mundu. Rugama haha mutungatiri wiki andu uguo. Ha microphone. Kanitha Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndire guoya ni mahinda marandengeria. Ni nyuma na ngeithi cianyu, ni nyuma na service ya kuma thaa 2 nginya thaa 3. Na tondu ni ngumenyaga ni nguka ngwaragia na arume atheri. Na tondu ni ngumenyaga ni nguka manjira ndoka ni ngumugeithia. Ni ingiacitiga. Ndacoka ndatungana na atumia eri ni ekumamenya umwe tagwo wa Lydia. Ucio ũngĩ nake nĩ wa Soji. Manjira ndoka njuke ndĩmũgeithie. Nĩ ngũcoka kuo tondũ ndĩ na ũndũ ũtigarire na ngwaragia na arũme. Na rĩrĩa ngwaragia na arũme ciugo icio nĩ ciahĩtũka haha. Tondũ ngũmeraga matuĩke thigari thĩinĩ wa Paulo akĩarĩria Akorinitho chapter 9. Matuĩke thigari itangĩhĩngĩcwo nĩ maũndũ ma ndũire. Amen. Ndacoka ndamaririkania hĩndĩ ĩmwe ngĩrutana kũrĩa kwa mũkua. Jackson ya gũthika njaĩ nĩmekũmĩmenya. Jackson ya gũcoka na Gĩthũngũri na gũcoka na Kiambu. Tũkĩrwo mũnene wĩtagwo Moi nĩ aroka. Twĩrwo Moi nĩ aroka rĩ, thigari iria ciarĩ hota bote makĩrwo maikare makĩhũraga mark time. Makĩhũra mark time makĩrwo nĩ aroka. Nĩ aroka. Nĩ aroka makĩhũra na hĩndĩ ĩyo rĩ arorete Nyaikuru nĩ tũhenirio. Arorete Nyaikuru ona agĩgakinya Nyaikuru no tũrahũra kĩ. Andũ aya rekei tũhũre mark time. Twetereire Mũtũmbi nocio ndagatũhenia torĩa twahenetio nĩ ũcio. Amen. Ndathiĩ nderekera kũrĩ arũme na mwahe ngeithi nĩ ngũtwara. Ndio magaithie no mere matuĩke arũme kita gũkũ Theophilus. Njĩtagwo Gĩtukũ, etagwo wa Gĩtukũ. Njĩtagwo Gĩtukũ, netagwo wa Gĩtukũ. No nakinyia thaa 6 cia ũtukũ gũkũ akainũka rũciũ kanoke aroka gwa Gĩtukũ na nĩ mweterere na nĩ egũkoraga cai. Amen. Ngai akũrathime mũno mũtungatĩri na Ngai agũtongorie na ũgeithie athuri acio. Nĩ ũkĩte maita merĩ ndĩ kĩgongona-inĩ ũkoima ũgathiĩ. Ũguo nĩ ndĩraigua ndĩ na thirĩ ũcio. Na githĩ ti wega gũteithia andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe mũthuri wa Gĩtukũ na ndamũmenyire mwanake mũnyinyi na wa Gĩtukũ kairĩtu. Aya ndamamenyire katigwo wa Gĩtukũ. Marĩ andũ anyinyi na rĩu nĩ makũri. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tuma ũhoro wa mĩtĩ nĩ yekire atĩa? Na nĩ mũthamaki ĩreka atĩa? O mũndũ aretĩa na ũnoru wake. Mũndũ aretĩa na itunda rĩake. Gwathio kũrĩ mũthabibũ. Njohi ya mĩthabibũ nĩ njega. Kĩrĩa ndutaga thĩinĩ wa mũthabibũ ndingĩhota kwamba gũgĩtiga thiĩ ngathamakĩre mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Mũtamaiyũ ũgĩtĩa nĩ ndĩ maguta mega. Mwathani arogocwo. Na niĩ kũringana na maguta marĩa ndĩ namo ndingĩhota kũmatiga thiĩ ngatungatĩre mĩtĩ ĩyo ĩngĩ. Ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa kwĩnyihia ariũ na arĩa ithe witũ. No ti ũthamaki wa gũciarĩra Jehova matunda ma gĩthaka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No ũngĩruta itunda rĩa gĩthaka ũrĩrehe hakuhĩ na mũciĩ rĩhanaga o itunda. No ũngĩrĩtungata wega ũrĩrore wega ũrĩkĩre maũndũ mothe nĩ ũkoraga nĩ rĩagarũrũka. Ithe rĩu nĩ kũrĩ andũ maikaraga na njogu mũciĩ cia gũkuaga Hayai, gũtirĩ andũ maikaraga na njogu kwao. Tana gũkũ India atĩ njogu rĩ nĩwe kuaga maĩ, nawe gũkũ wonaga njogu ũko. Mwathani arogocwo. We wonaga njogu ũgeka atĩa? Wonaga njogu ũgathiĩ. Gatagatĩ-inĩ ka hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ wa kũgarũra nginya anga ĩrĩa ĩkuo. Nĩ wa kũgarũra maũndũ mothe marĩa tũrona me gĩthaka-inĩ tũmaige ũrĩa magĩrĩire. No tũtirahota tondũ twĩna maitho ma kuona no tũtirona. Twĩna matũ ma kũigua no tũtiraigua. Ngoro ya wathĩki ndĩrĩ thĩinĩ witũ. Mũndũ ũyũ wa mũgũnda ũyũ wa mĩthabibũ akiuga mũgũnda ũyũ nĩ ndĩũrutĩire wĩra mũritũ mũno. Mũgũnda ũyũ nĩ ndĩũgereirie kũndũ kũritũ mũno. Mũgũnda ũyũ nĩ ndĩwĩkĩte maũndũ mothe. No rĩrĩ ũraciara thabibũ cia gĩthaka. Ũraciara thabibũ iria njũru. Ũraciara thabibũ iria itarĩ njega. Akĩũria thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ta mwĩra ũtio mwĩre mũndũ ũyũ we ũtũraga kĩgongona-inĩ nĩ atĩ ũtaiguĩte, nĩ atĩ ũtekĩirwo. Mwathani arogocwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta mwĩre ta njĩra atĩrĩrĩ, ta tua cira ũyũ nĩkĩ gĩkũgiaga, nĩkĩ gĩkuohaga, nĩ atĩ ũtamenyete, nĩ atĩ ũtaiguĩte, na nĩkĩ kĩratũma ũraciara thabibũ cia gĩthaka. Ũrenda tũirigũrĩrwo nĩkĩ? Mũikĩrie moko mwĩra niĩ ndũkũhotithia mbara. Mũikĩrie mbara no mũhe niĩ ndũkũhotithia. Maũndũ no merĩ marĩa marĩho mwaki kana muoyo. Nanderi soko. Mũikĩrie moko. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Tondũ ũremia ũrĩa
Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muthomerera-ini ino ya gatatu umurie atiriri riu ri inyuĩ andũ aya mũtũraga Jerusalemu, ona inyuĩ andũ a Juda, ta tũtuithaniei cira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩkĩirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itakĩwĩkire? Kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgũciara thabibũ njega. Mwĩre waheirwo wĩra nĩgetha ũciare thabibũ njega, no ũraciara thabibũ cia gĩthaka, ũraciara thabibũ iria njũru. Kanua gaku karaciara njuku, ngoro yaku ĩrathugunda maũndũ ma waganu. Ũguo ũraciara thabibũ cia gĩthaka. Nĩ atĩ ũtaiguĩte? Nĩ igongona rĩrĩkũ ũtigarĩtie? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũtarutĩirwo? Nĩkĩ kĩragũthumbũra? Rĩu rĩ, inyuĩ andũ aya matũraga Jerusalemu, ona inyuĩ andũ a Juda, ta tũtuithaniei cira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩkirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itakĩwĩkire? Kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgũciara thabibũ njega. Waheo wĩra rĩ, ũciaraga thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Warekererio tungata rĩ, ũciaraga thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Nĩ atĩ ũtekĩirwo? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũtarutĩirwo? Nĩkĩ kĩrakũgia ndũciare thabibũ iria njega? Ndwĩhumbe nguo ĩrĩa ĩ yaku, ndũtige kwĩhumba nguo ciene, ndũtige kũiya nguo ciene, tondũ mwene cio nĩ aramenya ici nguo nĩ njega no nĩ ciakwa, na ici ti ciakwa. Nĩ arakũrana, nĩ arakũrana, nĩ arakũrana, na akamenya ũhonokio ũyũ ndĩ naguo tiguo handĩte kĩgongona-inĩ. Ciara thabibũ njega. Mwathani arogocwo. Taiga Biblia yaku thĩ, tanyita mũndũ ũcio guoko tarĩ handũ mũrathiĩ kũmũnyita. Ona rĩu ũguo Pastor Gĩtaũ manyitana na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Irũngũ, toimagarai mwĩre mũrata, ndũcenjie mũciarĩre. Mũthiĩre ũyũ ũrathiĩ rĩ, kaĩ ti wa kĩroho ĩ? Mũticeracere, mũthiĩre ũyũ ũrathiĩ rĩ, kaĩ ti wa kĩroho ĩ? Nĩwona ũguo ũraceracera, kaĩ noguo gũceracera ĩ? Ũkiuma wega-inĩ wa Ngai ĩ, ũkĩingĩra ũru-inĩ ĩ, wimenyerere ĩ. Magũrũ maya magũtonyetie wega-inĩ rĩ, matigagũtonyie ũru-inĩ. Takania magũrũ macio maku mũrata wakwa, ta makanie biũ. Mere harĩa makũrehete nĩ hega ĩ, na nĩ hatherie na thakame ya Jesu Kristo ĩ. Ndũgetĩkĩre makũrorie handũ hangĩ, tondũ warorio gĩthaka-inĩ kĩngĩ ũgũciara thabibũ cia gĩthaka. Na kaĩ icio mũndũ arĩaga agakua ĩ? Kaĩ icio mũndũ arĩaga akarũngũrĩrwo ĩ? Nĩ kũrũgama mũrũgamire andũ a Ngai na nĩguo niĩ njerire? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti magũrũ tũrarĩria? Magũrũ maya maitũ rĩ, matigũtũtwara gĩthaka-inĩ, nĩ megũtumĩrĩria
wega-inĩ mũingĩ. Tũtigũciarĩra Jehova thabibũ cia gĩthaka, tũgũciarĩra Jehova thabibũ mũthemba ũrĩa mwega. Mwĩre na tũgĩceranga gũkũ rĩ, kaĩ hinya wa Ngai nĩ mũingĩ, kaĩ ũnene wa Ngai nĩ mũingĩ, kaĩ ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ. Taririkana rĩrĩa warĩ werũ-inĩ, ona ndwarĩ riri wa Ngai, no woka kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, kaĩ wĩna wega wa Ngai ĩ, kaĩ nĩ wacenjirie, kaĩ mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ yacenjirie, ona nĩ wagĩire cia magarũrĩra merĩ. Ũrenda gũtahwo nĩ thĩ? Niĩ nĩ ndagũkararia, ndigũciarĩra Jehova thabibũ cia gĩthaka. Niĩ nĩ njohoretwo, niĩ nĩ njohoretwo, ndigũciarĩra Jehova thabibũ cia gĩthaka. Nĩ atĩ ũtekĩirwo, nĩ atĩ ũtaiguĩte, nĩ atĩ ũterĩtwo, nĩ atĩ ũtonete. Nĩ ũhotani ũrĩkũ ũtonete? Githĩ ndũthereirio gũkũ, githĩ ndwamũrĩirwo gũkũ? Tiga gũthiĩ ithaka-inĩ, gocithia Jehova, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Na niĩ ndaigua ngĩturwo nĩ magũrũ nĩ gũtembea. Ewe nĩ ũraturwo nĩ magũrũ? Ndũraturwo? Bwana asifiwe sana. Ndũgũturwo nĩ magũrũ wĩ wega-inĩ wa Ngai. Ndagũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru, ndagũtigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithaka-inĩ iria mũingĩrĩte ndamũruta thĩinĩ wacio, arĩa mekwenda kuuma moime, na arĩa mekwenda gũtigwo gĩthaka matigwo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai arokwĩrĩithĩria, Jehova Ngai arokũmenyerera, Jehova Ngai arogũtũũria. Gũtirĩ ũndũ ũtoiguĩte we mũ Jerusalemu ũyũ, gũtirĩ ũndũ ũteyoneire we mũ Juda ũyũ, gũtirĩ ũndũ ũtaiguĩte na ũtonete, na gũtirĩ ũndũ ũtamũkĩrĩte. Ũguo wenda gũciara thabibũ cia gĩthaka nĩ haku, wenda gũciara thabibũ mũthemba ũrĩa mwega nĩ haku. Itunda wĩ narĩo rĩa mũtĩ wa mũtamaiyũ, itunda wĩ narĩo rĩa mũtĩ wa mũthabibũ, no nĩ ũretĩĩa na itunda rĩaku, nĩ ũretĩĩa na maguta maku, nĩ ũretĩĩa na anointing yaku. Gwĩ kũndũ ũtegũtuĩkania na gwĩ kũndũ ũtegwathana. Harĩa gwathana nĩ haha, haha ũretwo hinya na wathani, na haha wamũrĩirwo nĩho gwathanĩra. No woima nja waingĩra gĩthaka-inĩ ndwĩhota gwathana, nĩ tondũ nĩ werũ mũtheri, nĩ tondũ nĩ nduma theri, na ndwĩtaũkwo nĩ ũrĩa gĩthaka gĩtariĩ, ndwĩtaũkwo nĩ ũrĩa mĩgũnda ĩtariĩ. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie, na Ngai amũhe magũrũ ma gũthiaga gwĩka wega, Ngai amũhe magũrũ ma gũthiaga gwĩka wega. No mũtigathiage itindo-inĩ cia andũ arĩa matendete Ngai, mũtigathiaga itindo-inĩ cia diviners, mũtiĩcitaũkwo, mũtiĩcimenya, tondũ iraruta ũira o ta ithuĩ, maragũtũka o ta ithuĩ, maranĩrĩra o ta ithuĩ, marahoya na makarĩra o ta ithuĩ, no ndwĩ mataũkwo we na ndwĩ mamenya. Ngai arogũtigithũkania na itindo ici ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ akũririkane. Ambararia moko maku na igũrũ. Jesu mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ĩno ndũmĩrĩri nĩ yaku. Reke ndigaciare thabibũ cia gĩthaka, reke ndigaciare thabibũ iria njũru, reke ndiketĩe na maguta makwa ta mũtĩ wa mũtamaiyũ. Na rĩu ihinda rĩrĩ mũthamaki wa mũthamaki, mũthamaki wa thamaki, twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga ithuĩ nĩ twahera kũrĩa tũciarĩte thabibũ cia gĩthaka. Tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũhoti waku ũtwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona arĩa marĩ kĩgongona gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩrirĩirie Mwathani nĩ andũ aya magakuona no gatũrania nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, thĩ ĩno nĩ ĩrakũnjwo ta irũa. Kiugo gĩkĩ gĩaku nĩkĩo gĩgũtũũra na nĩ kiugo kĩrĩa kĩama. Maandĩko moigĩte nĩ gũgoka ingĩ makaringaga ciama na mageka maũndũ manene, no tiwe o mathurĩte ona tiwe o maamũrĩte ona tiwe o matũmĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndahoera athuri aya ũũgĩ, ndahoera atumia aya ũũgĩ, ndahoera anake aya ũũgĩ, airĩtu aya ndamahoera ũũgĩ ona ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho iria muohetwo meciria-inĩ manyu nĩ ndamuohora na thakame ya Jesu Kristo. Cioho iria muohetwo mĩĩrĩ-inĩ yanyu nĩ mũcukani nĩ ndamuohora na ndoiga mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatherie tũũro wanyu moko-inĩ ma Jehova Jireh, atũrĩa mũmenyereire na atũrĩa mũgitĩrĩte, atũrĩa twaranĩte na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano maroka megiritanĩtie na meĩtanĩtie na ũthingu na ũtheru na meĩtanĩtie na ũtugi wa Ngai. Ngai aromũhe roho wa gũkũũrana, Ngai aromũhe roho wa gũkũũrana. Ndamwĩtĩria roho wa gũkũũrana. Amũkĩrai roho wa gũkũũrana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Amũkĩrai roho wa gũkũũrana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrũwe menya na mwĩtaũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ o hau nĩ twĩkĩrĩrwo mĩtĩ nĩyo imagarire tondũ thamaki nĩ wa kwĩnyi na wĩtĩkĩre kũinwo no ta rũũĩ, kainia gũtũ, kainia kũgũrũ, kainia ciande. Bwana asifiwe sana. Kũriekĩra rwĩmbo rũu na ndũgacoke gĩtĩ-inĩ. Gũcoka gĩtĩ-inĩ ndakwĩra no ikare ũgĩikagia kĩbeti tondũ mũtumia ũrĩa no ndamuona hau na ndĩrona akĩndora na tha. Mwĩre tiga kũrora bishop witũ na tha we. No hũre rũhĩ rwega. Thamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyia.
muthamaki wayo inye mwathurire mutare utuike muthamaki wanyu enderea riũa rĩkaramoke akĩrurire kwa inyuothe thamaki ũyũ nĩ wa kũnyihia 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 mũtare nĩ wetĩkĩrire gũthamakĩra mĩtĩ wengĩ na nĩ wekĩrire yothe mĩtĩ yothe ĩyo wekĩrurire kĩaguo ĩyo wekĩrurire kĩaguo inye mwathurire mũtare ũtuĩke mũthamaki wanyu hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkaramoke akĩrurire kĩaguo inyuothe thamaki ũyũ nĩ wa kũnyihia thamaki ũyũ nĩ wa kũnyihia Gazaria muthamaki Turia githaka gwatigĩtwo mĩtĩ yothe ĩrĩ kĩharo mĩtĩ yothe ĩrĩ kĩharo inye mwathurire mũtare ũtuĩke mũthamaki wanyu hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkaramoke akĩruru-inĩ kĩaguo inyuothe thamaki ũyũ nĩ wa kũnyihia thamaki ũyũ nĩ wa kũnyihia. Kawalekia patina waku. Bwana asifiwe sana. Mwire uyu niguo mutare na niguo guthamaka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Uguo menyerera. Uyu niguo mutare. Kigongona gĩkĩ nĩ kĩa mutare na gĩgũthamaka thĩ ĩno yothe. Tondũ thamaki ũyũ nĩ wa Ngai. No thamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkamakio nĩ mĩtamaiyũ. Ndũkamakio nĩ mĩthabibũ. Ndũkamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. No ũyũ mũtare nĩ ũgũthamaka. Nĩ ũgũthamaka. Na arĩa megũka kwĩyũa no mekũhumbĩrwo nĩ iburi rĩa mũtare ũyũ. Ngai rĩithia ũyũ mũtare no ũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩguo mũtare witũ na nĩguo gũtungata Ngai na nĩ ũkũhumbĩra andũ aingĩ, nĩ ũgũteithia andũ aingĩ, nĩ ũkuohora andũ aingĩ, o ũkĩiragwo nĩ mĩtamaiyũ, o ũkĩiragwo nĩ mĩthabibũ, o ũkĩnyũrũragio. Ũyũ nĩguo mũtare. Ambararia moko maku na igũrũ uge ũyũ nĩguo mũtare witũ. No thamaki ũyũ nĩ tũkwĩnyihia, twĩnyihĩrie Ngai mũtũũra muoyo na nĩ tũgũthamaka kiugo-inĩ kĩa Ngai
thĩno yothe ya Ngai nĩ tũgũthamaka ũyũ mũthamaki nĩguo mũtare witũ na twawambararia na kũrĩ we. Gũtiramakania mĩtĩ ĩhana atĩa, gũtiramakania maguta ma mĩtĩ ĩtariĩ atĩa, mĩthabibũ ĩtariĩ atĩa, no ũyũ nĩguo mũtare witũ na nĩ tũkwambararia Ngai nĩ tondũ waguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai tũiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre mũtare ũyũ tha. Ona worotwo ndũkuoroteka, ona worotwo ndũkuoroteka, ona wacario ndũkuonekana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhũrĩra Jesũ witũ rwega. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũraini ga gatano ũrĩ o hau ndĩkie. Atĩrĩrĩ, rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ kweheria ngweheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo ũrangwo na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Rũirigo ruothe njĩkĩrĩire mũndũ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, kĩrĩa gĩothe kiumagarĩte gĩa kĩgongona gĩkĩ, bĩba ĩrĩa yumagarĩte ya kĩgongona gĩkĩ, ndamĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndairigũrĩra arĩa othe moimagarĩte na bĩba ya kĩgongona. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra na maitho mao, makĩiguagĩra na matũ mao, makĩendaga na matekwenda, anointing ĩrĩa ndekereirie na ĩrĩa twanarekereria na ndungata yaku, twamĩcokeria andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩrĩa yumagarĩte ti itũ, no ĩrĩa ĩgũkũ nĩyo yaku, na ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ niĩ nĩ ndairigũrĩra kĩrĩa gĩothe Mwathani gĩtongoretio nĩ mwĩrĩ, kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho, na kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mwĩrĩ, na maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ wendaga matiendagwo nĩ Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga, roho ũrĩa ũtwathaga, roho ũrĩa ũtũhĩgagia, roho ũrĩa ũtũthomithagia, nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrĩa umagarĩte Jehova mũthamaki wa thamaki, ndaũhũndũra moko-inĩ ma andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndekĩra rũirigo rwa andũ aku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndaimono, handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru, handũ mategũkinyĩrĩka nĩ andũ arĩa ageri ngero, na gũtirĩ kĩndũ gĩa kĩgongona gĩkĩ gĩkumagarwo nakĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Arĩa mekũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, arĩa mekũrũgama wega-inĩ waku, ndamekĩrĩra rũirigo rwa thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo rũtangĩtuĩkanĩka, rũirigo rũtangĩmomorwo nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Ona gũtuĩka ĩyo nĩ ndũrũ, ugai ameni ndũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ, nĩ kweheria ngweheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo ũrangwo na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Mũtikĩreke tũheo kĩgoco. Tũrĩ o hau tũgoce Ngai.
Brother Irogo na Pastor Gitau. Tugetikire kwamba guikara thi twambe tugoce Ngai. Haleluya, ni wakati wa kumsifu Bwana Yesu ni tondu ni mwega na ni mwihokeku maundu-ini mothe ikiro-ini ciothe ni Ngai witu na ni ihinda rimukenagia muno ria kumuinira. Koguo huthira energy yo yaku mwiri ucio waku tugoce Ngai witu ni tondu ni akenaga hindi ria aragocwo ni aria maumiranitie ngoro nake ni tondu ni Ngai mwega na mwihokeku. Tugitongorio ni Pastor Gitau na Ngai ni egumuika wega na turathime. Haleluya. Tupige makofi sangu na vigelegele. Vegai, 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 onana vegai, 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 onana vegai, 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 wambarario vegai, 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 que oti vegai, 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 motoria vegai, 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 oraga vegai, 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 hanagia vegai, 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 tuagotea vegai, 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 oranimanga vegai, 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 otinio vegai, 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 wamana medone vagreire kugoso, wamana medone vagreire kugoso, vegai, wamana medone vagreire kugoso, wamana medone vagreire kugoso, vegai, wamana medone vagreire kutio, medone vagreire kugoso, vegai, wamana tehotine vagreire kugoso, medone vagreire kugoso, ne vagreire, ne vagreire, ne vagreire kugoso, vegai, wamana medone vagreire kutio, medone vagreire kugoso, vegai, wamana otugi ne vagreire kugoso, medone vagreire kugoso, vegai, wamana motoria ne vagreire kugoso, medone vagreire kugoso, ne vagreire kugoso, yumamba, Yesu yumamba, haleluya, yumamba, yumamba, Yesu yumamba, Yesu minuwa, Yesu tuminuwa, sizizota, Yesu tuminuwa, Yesu minuwa, Yesu tuminuwa, upendo, Yesu upendo siku zote, Yesu upendo, Yesu upendo, atujali, Yesu atujali sisi zote, Yesu atujali, atujali, Yesu atujali, tumuinue Bwana, tumuinue takanisha, Yesu tumuinue sisi zote, Yesu tumuinue, aliye Yesu akaboa, haleluya, Yesu akaboa watu wake, Yesu akaboa, aliye mwaminifu, Yesu mwaminifu siku zote, Yesu mwaminifu, Yesu mwaminifu, aliye wa baraka, Yesu wa baraka, haleluya, Yesu wa baraka, watu wote, Yesu wa baraka, aliye wa amani,
Yesu amani, amani, Yesu amani. Tumwinua Yesu, tumwinua sisi zote. Yesu tumwinua, Yesu tumwinua. Ewa upendo, Yesu wa upendo, haleluya. Yesu wa upendo, Yesu wa upendo. Akujali, Yesu akujali, haleluya. Sisi atujali, sisi wote. Yesu atujali. Tumwinua, Yesu tumwinua, haleluya. Yesu tumwinua, Yesu tumwinua. Yesu tumwinua, takanisha. Yesu tumwinua, tumwinua, Yesu tumwinua. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba wa baraka, wasema pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba watubariki, wasema pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba watupenda, wasema pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba uponyaji, wasema pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba wa ushindi, wasema pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Pale kariba yote pale kariba yote yamekwisha. Pale kariba yote yamekwisha. Pale kariba nguvu tumepata. Pale kariba yote yamekwisha. Pale kariba yote kariba. Pale kariba yote yamekwisha.
wakwa tayatya ngamaine nikokogota keneumu nikomanawe gatiganera nitula tayatya Mama Kariga, every Tunapoketi chini kwa dakika chache tu. Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ wa wega wake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũgĩra na rĩtwa rĩake rĩa mbarario rĩnenehio na rĩtũgĩrio nĩ tondũ nĩ rĩtwa itheru. Nĩ ndarathimwo Ngai akũrathime ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai Bishop John Githiri. Ngai arogwĩka wega. Hakwa nĩ ndarathimwo na ndataũkĩrwo maũndũ maigana ũna na nĩ ndeciria mũno ũhoro wa mũgũnda ũyũ, na nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ na mũgũnda mũnoru, na atĩ warĩ handũ hanoru, na mũgũnda ũyũ Ngai nĩ aũrutĩire wĩra. Na ũndũ wa mbere ngoro yakwa yataũkĩrwo atĩ rĩrĩa ndahonokire na ngiumbũra Jesũ nĩ Mwathani na ngĩkũũrwo, kĩndũ kĩrĩa Ngai ambire gwĩka nĩ gũthiũrũrũkĩria na mũtaro. Na rĩrĩa kiugo gĩgũthiaga na mbere ngwĩraga Ngai nĩ wega nĩ watũma ndaũkĩrwo. Rĩrĩa ndaumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, ngĩgĩtaũkĩrwo na ngĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũũrwo atĩ ndathiũrũrũkĩirio na mũtaro wa maĩ. Na mũtaro ũyũ nĩ gũthiũrũrũkĩrio na mũtaro, ti ndũnerwo mũtaro wa maĩ, werirwo ndathiũrũrũkĩirio na mũtaro. Ndarora ndona rĩrĩa mũndũ aka nyũmba kana rĩrĩa mũndũ, rĩu ngũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ, reke njuge ũhoro wa hũthĩra mũgũnda wa mami witũ wa Kĩanda kĩa Ndũma. Mũgũnda ũcio ũkoragwo wĩ mũnene, no tũkĩũcimba twagaũgayanirie to portion. Kamũgũnda kau kamwe gakoragwo taruta gaka ũgũrũ na alta igana,
igakorwo ethiũrũrũkĩirie ũguo na maĩ, ndũma ci haha thĩinĩ na managu ũguo cigakorwo cithiũrũrũkĩirio na maĩ. Koguo mwena ũrĩa ndũma nĩ inyuaga maĩ, mwena ũrĩa ndũma nĩ inyuaga maĩ, mwena ũrĩa nĩ inyuaga maĩ, mwena ũrĩa nĩ inyuaga maĩ. Koguo ndũma icio igathakara. Nĩ ndathiĩ kũraya ndona mũgũnda ũcio wĩkĩrĩtwo mũtaro. Mũgũnda wothe wĩ mũtaro, kũngĩkorwo kwĩna mũtĩ harĩa gũtirĩ mũtĩ ũhotaga gũkĩra tondũ mũtaro ũcio nĩ ũgiragia roots icio citonye thĩinĩ wa mũgũnda. Na ndona rĩrĩa twĩkaga agriculture, korwo no mũririkane twĩ primary, nĩ twabundithagio ũhoro wa types ici cia mĩtaro. Na tuona mĩtaro nĩ temagwo nĩ igiragĩrĩria tĩri gũthiĩ rĩrĩa kwĩna earthquake. Nĩ ũgiragĩrĩria tĩri gũikũrũka, nĩyo twamĩtaga soil erosion okorwo ndihĩtĩtie. Nĩ agiragĩrĩria. Na oho mũtaro ũyũ nĩ ũteithagĩrĩria mũgũnda ũcio ndũngĩikara ũtarĩ na maĩ. Koguo ndona ndekĩrĩirwo mũtaro, nĩkĩo ũroigua atĩ ndirĩ kĩndũ ingĩaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũtaro ũcio nĩ ũrathiũrũrũkia, nĩ kũranyũrũrũka favor, gũkanyũrũrũka blessings, gũkanyũrũrũka gwĩkambatĩrwo ũguo peace, ĩkaga kila kĩndũ ndĩmũrigicĩrie kĩrĩ, tondũ ndũma ĩna maĩ ndĩagaga gwĩkĩra, nĩ ciaraga. Koguo ndona mũtaro wathondekwo ũguo nĩgetha Ngai aniciparĩtire kũndigithũkania na mĩgũnda ĩrĩa ĩtaciaraga. Ndĩrauga hakwa Mwathani arogocwo, na ikĩo ndakwĩra Ngai akũrathime. Ndona ndĩmũtigithũkanie, ndĩmũhande gatagatĩ-inĩ, atĩ nĩ andigithũkanie na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ ĩtaciaraga, ngĩikara ndĩika, nĩgetha maitho make maikarage marorete kamũgũnda kau ekĩrire mũtaro. Koguo nĩ aramenya ũrĩa mũrĩmi amenyaga gaka nĩ ka managu, gaka nĩ ka Sunja, gaka nĩ ka Mrenda, karĩa nĩ gaki ũguo, nĩ araikara akĩmenyaga. Ndacoka ndona athiũrũrũkĩrio ũguo rĩ, tondũ nĩ endaga gũthondeka rĩ, akĩamba kũngania mahiga, kana tiguo twerwo maũndũ, atĩ akĩũnganithia mahiga marĩa mothe, ti mũgũnda ũrĩa atekĩrĩire mũtaro, nĩ ũyũ athĩkirie gũthondeka. Akĩũnganithia mahiga marĩa mothe marĩ hau, akĩmateaga, maandĩko moiga akĩũnganithia mothe marĩa marĩ kuo akĩmate. Na rĩrĩa arĩkirie kũmate, amateire nĩkĩ? Andũ arĩa manarĩma mũgũnda kana arĩa macimbĩte gĩtira, nĩ kĩrĩ tũmahiga, ona mĩgũnda nĩ ĩrĩ mahiga. Na rĩrĩa wahanda mbembe ĩyo yarĩkia gũkomerwo nĩ ihiga, nĩ remagwo kumĩra, ĩngĩ wonaga nĩ yagonyoka ĩthiĩte ũguo ĩgĩetha riumĩrĩro. Koguo nĩ ndonaga twarĩkia gwitũ tũcimbaga na matinga. Kwarĩkia gũcimbwo nĩ matinga, tondũ matinga magĩraga mahiga na kũrĩa thĩ, yani makorwo magĩtukania tĩri. Koguo nĩ twarokaga na ithuĩ rũcinĩ rũrũngĩ kũruta mahiga tũkĩmaitagia mĩtaro-inĩ ĩrĩa ĩtemetwo. Koguo Ngai nĩ wĩra mũnene atũrutĩire, akĩũnganithia mahiga nĩgetha mũgũnda ũciare. Reason kana purpose ya Ngai gũthondeka mũgũnda, arute mahiga nĩgetha ũciare. Koguo nĩ wĩra mũnene ũrutĩirwo. Rĩu ndĩciria mũgũnda ũyũ, nĩgetha akinye handũ ha kũrakara, kũhingũra karango, arakara nĩguo mũgũnda ũyũ already nĩ productive, nĩ ũciarĩte, wĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, nĩ mũgũnda wĩna tĩri mwega, wĩna ũrũrũ. Koguo nĩ mũgũnda, okorwo nĩ mbembe nĩ ngũrũ, okorwo nĩ mboco nĩ ngũrũ, reke tũhũthĩre cia kĩroho. Ngai akĩũnganithia mahiga ma thĩna, mĩrimũ, family altars, generation curses, ũguo financial curses, ciothe mahiga macio nĩ mwarutaga agĩteaga. Ndwarĩ mũndũ warĩ na riri, Ngai akĩruta mahiga mau, ũgĩthakara. Warĩ mũtarũkĩre, Ngai akĩruta mahiga ma thĩna, hurura kĩmate, agĩkũhumba, ũkĩgĩa onakorwo nĩ 2 kana 3 cia magarũrĩra. Macio nĩmo mahiga. Ngai agĩcoka akĩrĩria arĩa mekaga facial, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo dead skin, ĩkoragwo igũrũ rĩa mũndũ, nĩ tondũ wa mũndũ kũhĩa nĩ riũa, nĩ tondũ wa mũndũ gĩko, tondũ mũndũ ndahotaga gwĩkumutha we mwenyewe.
nikio igua rimwe andu ni marathi pedicure kurutwo dead skin koguo Ngai agitigirania gukuruta giko kiu nikio gitagwo maigo kigia riri agikuhumba riri uririkane wi muirigire koguo mburi yageria kuingira mugunda ucio ndingihota ona ngui ingigeria kuingira mugunda ucio ndingihota to ni mugunda murutire wira ukiri muirigire no gikirwo mutaro koguo gutiri kindu kingihota kuruga mutaro na kuria gwitũ Eldoret ni twathire hindi imwe mutaro-ini umwe na ni kamutaro kanini gaturaga bara kuringa tukiheo history gwaturaga bara gatagati-ini ka Tugen na Marakwet ndirakuheshia Kenya na matura maruagira karui kari kanini muno maugaga karui gake mwena wa Tugen na ya makaugaga mwena wa Marakwet ati muthenyo umwe barigici makirua guokire ngwa ona umuthi uyu kiria kiu kirioho igietura Ngai agiuka agietura mutaro munene muno koguo handu hau riria twakinyire riu tugitaririo horo wa hori ndungihota kuhakuhiriria ni hari force of gravity no igua hena kihinya kirakugucia gwicoka gugikirwo crocodile itagwo na Gikuyu king'ang'i gugikirwo king'ang'i kineithi tikio gituraga andu maita mere gigakuria kana rimwe gugikirwo king'ang'i kinene muno gutimenyeka kuria kioimire na kamutaro kau kaumite ta haha nginya ngata haria hau hangi tumai tugatherera no uriku waku maha nginya ha niguo urigithagia andu uriku uyu ni uriku woimire ho na ni handu utangihota ni kanini ndungihota kwagarara uguo ngwenda kuga ati angiuga uguo kamutaro kau ni kanini no ndungihota kwagarara ni tondu wa kihinya kiu ndakuhe handu thiete ni na kuu wa Kalenjin na kuu thiini piu kundu thiini piu twathiete kwirorera ndathiete nie nigetha nyone undu ucio ndaturaga njiragwo ni murata wakwa twathomaga nake etagwo Rachel Chipchirchir koguo niwe wa twathire kuu nigetha thii ngone uguga guhoro wa mutaro ucio tutingihotire kuruga na ni kanini no ndingihota kuruga mwena ucio tondu ona nginya maitho maku no igua he kindu kiragucia uguo niguo mutaro uria wikiritwo ungigakinyirirwo wita haha no hinya gutire mundu ngihota kwagarara oke hari uri tondu wi muirigire koguo ri ni mugunda wi mugunda murutire wira ndwari wa kwendeka ni mahiga manyitire makihurunjo ndwari ona ngui icio wikiraga riri ukwiriguriro niguo kamenya haiya ti thaka tondu ngui ithakaragio ni utatu mutheru Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na nikio urona Joshua muthinjiri Ngai riria ari na gakuo kari na magigi mandiko moigaga atia humbirwo nguo iki nguo horo itari na giko koguo ri Ngai ni kurutire wira na ndari mundu aheire wira erire Jeremiah no taingire na ingira nda ya nyukwa ni ndakui na ngakwamura koguo kuhitukira wira uria turutiirwo ni Ngai niguo thu iracuthiriria na ikamenya he mahiga monganirio tukiehererio mahiga morimu tukiheo wisdom tukiehererio mahiga makwaga umenyo tukiheo knowledge tukiehererio roho uria watuhingite wa blindness spiritual blindness tukiheo kindu gigwitwo discerning spirit roho wa gukurana koguo ti uge witu ti hinya witu uguo ri andu marakwiririria tondu wi mugunda warutirwo kindu gigiteo na thutha wa wira ucio wothe warutirwo mahiga monganio agicoka akimate wi Ngai akihanda muthemba wa muthabibu uria mwega gukiria ri ingi yothe koguo arutire mbegu iria itameraga thiini witu icio ciukiguna cieki ciekioho na cia miti ya ngingo iria Esau erirwo ni ithe Isaac ririo kanogio ni muti uria wekirwo ngingo ni murwanyu kwa Jacob ni ukauruta no unage Ngai akiunanga akihanda muthabibu uria mwega na nikio rona urendia nyeni na ni uraria no kanyo no gathomithia wethoria mbeca ciumaga ukarigwo ni muthabibu mwega
Nikio urona ati Pastor Irungu agithina gakari gake ni arathi uguo noguo ndarateta ni maguta family ni iraria ne kanyua ni muthabibu mwega wahandirwo o hau turi o Kenya Ngai agatuhanda. Nikio urona nakio uri urugamite varavara-ini akiendia mai Ngai akamuthamakira thuiti ukaigwa irathomithia mwana nginya university niho ukarutaga wira wa thuiti ti kindu kingi ni Ngai wokire karatathi-ini kau ka thuiti to kaigana handkerchief ino Ngai agikira muthabibu mwega na warikia gwikirwo muthabibu mwega kindu kiria kininaga mugunda munoru ni spirit ya pride, ni spirit ya mwitio niguo ninaga tono wathondekwo ndurari na mwiri ni wagia mwiri, ndurari na besha ni wagia besha, ona ndroyo ria besha cigagwo tene tutoi twanyitaga besha tugakunjania tugacigo riu twarikia gutongio ni Ngai nikio onaga turacigo koro kekaga na geka 50 karugamite ugikaruta ugakaruta uguo ni wira turuteirwo mwathani arogocwo. Nawe warega kubao thini wa ukiingira thini wa kambuni kana kiganda ni kuri kindu gitagwo terms and condition na nikio ona tukihuthira aria mahuthagira Airtel aria mahuthagira Safaricom ni twiragwo ni kuri terms and condition ni ciucio. Koguo ri warega kuinamirira uthamaki uyu wa guthondekire nikietagwo a jealousy God. Ngai we wiru nduri riri wake ungitwara murimo uri ungi, nduri ciringi yake ungitwara murimo uri ungi na ndungiaganira mugunda-ini ucio igukurutana. Nikio igwa bishop agiclaim back our anointing and favor tondu kigunguna nikiri muraika, kigunguna iki nikiri muraika na nikiri indo iria ciehokeirwo kana kindu kiria kiehokeirwo thiini wa thamaki uyu na ni kuri andu ingi mohete anointing itu magathi kumiagania na kuria nja na nio turami claim back na nikio bishop akiuga ndauga amen thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo Ngai witu tuteithie na turirikane riu riri urenda guthie nja kirie gwika nikio rigo mugundu ucio ni kuirigurirwo akawirigura nigetha indo iria thondekete cithire riu umire varavara. Koguo mugunda wa irigurirwo guo kamurango aka kahingurwo ri kila kindu gigataru mathabahu maya magiaga kindu gitagwo ureithio magitonyagwo ni kila mundu uma na kuwa gukatonyete na noguo makinyite handu mathambagio ni kila mundu mathondekagwo ni kila mundu. Mundu no ni agiokire aigwa ni guthondeka ona ni turirikana hindi gitwahurirwo ni andu angi mokite magatwira atiriri ni turona anointing haha tukuragia tutonye tumioe oguo no hagikinya handu watho gikirwo gutiri mundu ungitonya haha. Ona Pastor Regina kana Pastor Gitauda agiuga ndoka guthambia haha no nginya hakorwo hena uria wihokeirwo guthambia mathabahu. Koguo riri ukuregana na uge wa Ngai ndari thina murango wa iriguru murango wa hinguru mugunda wirigurirwo kila mnyama wa aina yote ataingia. Utasikia mbwa tu wakibweka mahali pale, ukuona tunugu tukauma na bebe. Koguo na hau mkuirigurirwo niki niho mundu akinyaga Ngai akarahura roho wa thina ndumaga gwi shaitani. Roho wa thina mirimu yumaga kuri Ngai akamerekia ya Misiri imire gwi shaitani asha diumire kwi bali kana dagoni. Ngai akarekeria ciana mirimu, Ngai akaroroka hiko-ine ithe ndwarega hiko-ine cia ciana ciaku gukaga thayo muthenya ungi rucini ukona mwariguo na ciana ni Ngai niki tondu ni aguthondekire nawe ukafika. Mungu na atusaidie tusije tukafika, manake kile alichokitengeneza haezi kiacha kitumiwe na yule mwovu. Lazima ukiache mahali pale sababu ushakoma. Ukishakiacha uthie nawe ugethe uthamakini ucio ungi wikaragi tukaigwa ni ciana cukuru mwana kaumira kauga ndikwenda cukuru ukarigo uka mugunda tondu ni wairigurirwo wainaigwa Ngai ni airigurira kindu kieheragirio. Zakaria chapter 2 verses 5 ruirigoro mwaki wa roho mutheru na nikiraigwa Jerusalem kunekire mwana kiuguthi guthima itura riu ria Jerusalem
agĩtenyerwo akĩrwo atĩ Jerusalem ndĩngĩtuĩrĩka amu Ngai akiuga nĩndĩrĩkĩrĩire itũũra rĩrĩ rũirigoro mwaki wa Roho Mũtheru. Bisho wagerie kunyita igathira, ngari ĩthiraga ĩbaro karigwo mũthĩ ĩkarega kũruruma rũciũ angekagĩa kĩ ĩkaigwo hau nja ĩgoka ĩthirĩte. Mwĩrĩ ũyũ ũretiaga naguo Ngai akamba akaũhũrũra nguo cikaga gũkũiganĩra. Rekei tũtũre twĩnyihĩirie Ngai na nĩkĩo kiugo gĩatwĩra wega. Twataririo wega na Bishop acokera verses 3 maita maingĩ. Verses 2 yatwĩra nake akĩũthiũrũrũkĩria mũtaro akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kuo, mũtigathomeni no kũhutia ndĩrahutia nini, akĩmate agĩcoka akĩhanda mũthabibũ wa mũthemba ũrĩa mwega gũkĩra ĩngĩ. Agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ kaguo, akĩenja handũ ha kũhihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo. Agĩgĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega, no rĩrĩ waciarire o thabibũ cia gĩthaka. Agĩikara etereire atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega tondũ nĩ agũthondekire na nĩ agũthondekete. Na ũguo rĩ, tondũ mũndũ ambagia gũkorwo busy, Ngai agũthondeka. Tene nĩ ũrenji avilaga, nĩ ũronekanaga kũrĩ Ngai rĩrĩa ũrarĩ na thĩna. Akũrathima na indo, mũndũ nĩ kweherera ihagĩrĩra Ngai atigaga indo. No ti indo ikoragwo ndathime. Hatirĩ handũ Ngai ugĩte nĩ ekũrathima ngari na mbũri na ng'ombe, arathimaga mũndũ. Rĩu rĩrĩa wĩhera ũkaigua nĩ kũrendekana andũ a gũthambia kanitha, ni ciakwa nyandĩka 200 ngarĩhĩra mũndũ ũmwe tigiti, nduonekaga. Koguo nĩ indo ciaku tiga irute wĩra we ũkehera ũgathiĩ mĩhango-inĩ tondũ wĩ busy. Ngai witũ arotũteithia nĩgetha ona rĩrĩa rĩu Ngai etereire tũhihwo tume thabibũ njega cingĩkenia Ngai. Ngai ti indo abatarĩtio nĩcio, Ngai ti ng'aragu ya indo enacio, Ngai ti ngari ciaku abatarĩtio nĩyo, ticio ciake. Ona maandĩko moigaga atĩ thĩ ĩno yothe ĩkaiganĩra guoko-inĩ gwake. No niĩ ndianaigua kiuga andũ makaiganĩra guoko-inĩ gwake. Nĩ indo, properties, in terms of mĩgũnda, ngari, indo icio ciothe ikaiganĩra guoko-inĩ gwake. No mũndũ ndakaiganĩra guoko-inĩ kwa Ngai. Oigĩte mũndũ nĩ akarũgama aune iru, acoke maitho make mone mũrũ wa Ngai, kanua gake gatumũre kaige ũyũ ni Jesu mũrũ wa Ngai. Koguo mũndũ ndakahihinywo indo ikĩhihinywo, agatigwo arũgamĩte kũrĩa itamenyaga kũrĩa agakorwo arũgamĩte, nĩkĩetagwo Ngai. No indo hĩndĩ ĩyo cithi ĩiganĩire guoko kwa Ngai, agĩtwĩra mũndũ cira. Ndigwĩte harĩa indo ciĩrĩtwo nĩ igaikio jehanamu, mũndũ nĩwe njũĩ agaikio. Koguo yarĩkia kũiganĩra rũhĩ-inĩ rwake, tũtiũĩ kũrĩa agatwara thĩ. No nĩ aigĩte mũndũ ũrĩa mwaganu akamwerekeria jehanamu. Ngai atũteithie nĩgetha rĩrĩ tumalize mwendo salama. Mwambĩrĩrie wũndũ tiguo wa bata ta kĩrĩkĩrĩro. Rĩu tũriaririkane atĩ no tũtheke tũtingĩathekire, na rĩu tũririkanĩtwo twĩhothe mũno na kũrĩ Ngai, tuonekane mũno na kũrĩ Ngai. Ngai witũ arogũteithia. Fellowship ndũhotaga gũka nĩ wĩra, no tene nĩ wokaga nĩ thĩna. He mũndũ twaririe ũhoro wake rũcinĩ, ndera Bishop mũndũ mũna nĩ aranjetha mũno, na ndamwĩra nĩ ahũrĩra nginya thimũ rũcinĩ, no mũndũ ũrigwĩtwo bũrũri-inĩ. Ndamwĩra mũndũ ũyũ rĩ nĩ Ngai ũmũmbũthũrĩte, no nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai aramwetereire na ndaroka. Tondũ Ngai nĩ mwetereri, etereire Isiraeli marute midira ciao, marute ibete ciao, ciĩtagwo ici midira, ciĩtagwo earrings, kana ciĩtagwo ici cia magũrũ, macikie magĩthondeka gĩcaũ. Ngai amakirĩrĩirie, ameroreire, ametereire, makĩinamagĩra Ngai akĩmaroragĩra, magĩthekaga, magĩkaga maũndũ marĩa mothe mekaga. Ngai ameroreire. Ihinda rĩgĩkinya rĩe, tondũ kwarĩ ihinda rĩa Ngai kũmarĩrio kai
ukai kuri ni Isiraeli ukai mundungatire makirega Ngai agikira to ni akiraga uguo niguo akirire gatagati-ini ka Maraki na gatagati-ini ka Mathayo agikira miaka iyo yothe magana. Koguo Isiraeli maririo ni Ngai matiiguire Ngai akimerorera na agikira ki magithondeka gicaũ ekireire wikinya rita ria Isiraeli kũragwo ithe Musa ti gũkua makuire tondu wa kũgũthwo na maathani hindi ĩyo nĩguo makaire Jehova Ngai. Koguo ndĩra Bishop mũndũ ũyũ nĩ aranjetha mũno na nĩ gũtenyeria ndĩra Bishop nĩ mũtenyerie nĩ Ngai nĩkĩ to kwĩ hĩndĩ Ngai aramwaragĩria ũka to niĩ nĩ ndũmĩtwo kũrĩ we hakuhĩ maita 5 na ndagĩka ya mũthia ahetũkire handũ nĩ ũririkanaga ngĩgeria gũkinyĩra ngari yake harĩa na ndĩ haha ngĩgeria kũmũkinyĩra no rĩu nĩwe ũrenda aranjĩra nĩ message tũtitwarie nake thimũ-inĩ aranjĩra nĩ Ngai abatarĩtio nĩwe. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa twethe Ngai mũira ekĩre mĩigua comfort zone yaku ũke ũmwethe na wamwetha rĩrĩa kumbuthũra ũke kũmwetha ndonekaga aroiga ũkangaĩra na ndikaigua njoke hũgũre ũthiũ gwakwa ndĩũrorie na kũngĩ na ndigakũigua. Rĩu koguo nĩkĩo twĩrwo twĩ mũgũnda mũthondeke no rĩu twathondekwo ũguo wothe na twĩirigĩrwo ũguo wothe tũkariganĩrwo tũgathiĩ gwĩthombocania gwĩtukania na kĩndũ kana indo kana andũ matagĩrĩire. Ngai arokũhe ũũgĩ akumenyithia atĩrĩrĩ aliyekupa yeye ndiye mpaji na yeye o ũcio nĩ agĩraga andũ mauga ndagĩraga ithiaga kũ okorwo ndagĩraga. Koguo rĩ verse 3 niyo yatwĩra rĩu rĩ inyuĩ andũ aya mũtũraga Jerusalem rĩu nĩ inyuĩ andũ aya mũtũraga Theophilus ona inyuĩ andũ a Juda ta tũtuithanie icira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ ta tũtuithanie icira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. No igũrĩa maandĩko maroiga atĩ ta tũtuithanie rĩu mũndũ thutha wa kũhũrwo nĩ Ngai ta rĩu Sodom na Gomora kwarĩ rita Ngai amaragĩria tigai waganu tigai ihiko ici cia ihiko cia arũme kwa arũme matiiguire. Ngai akĩmeherera akĩmerorera ũrĩa Daudi oigire atĩ Ngai nĩ gũtheka aratheka rĩrĩ rĩngĩ atũturũre na marakara akĩrorera Sodom makĩagana biũ na magĩkora wothe marenda gwĩka. Hĩndĩ ĩyo mũndũ eroragĩrwo nĩ Ngai nĩguo agĩe na hinya wa kwagana. Mũthenya ũyũ ũngĩ rita rĩrĩ rĩngĩ Ngai akĩrekereria mwaki na ũbiriti nĩ amakaire nĩ Ngai nĩ atĩ igũrũ rĩtiacaire igũrũ rĩtirĩ hingo rĩcayaga atĩ tondũ andũ aya nĩ mekwo kana nĩ gwakuo kana nĩkĩ igũrũ rĩcayaga rĩrĩa mũndũ mũthingu agarũrũka atigana na ũthingu eka maũndũ ma waganu rĩcayaga hĩndĩ ĩyo no ihinda rĩa iherithia rĩgakũherithia. Koguo Ngai atũteithie kiugo kĩu ngwendaga kuga nĩ kĩa ndathima na ndaigua atĩ ndoima rĩrĩa ngũirigũrĩrwo ndigathi gũkugua Ngai mahĩtia. Nĩkĩo ũraigua rauga atĩ ta tũtuithanie icira gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda ũyũ nĩ atĩa itawĩkĩire ũgĩkĩrwo tũmataro ũkĩhandwo mũthabibũ ũrĩa mwega Ngai awĩtĩrĩre ume thabibũ njega. Ũguo no taguo nawe nĩ ũiguĩte uge wa Ngai akũhihinya kanua nĩkĩ kiumaga kanua-inĩ gaku nĩkĩ kiumaga mwĩrĩ-inĩ waku nĩkĩ kiumaga meciria-inĩ maku ũrĩ ũguo hana na ũrĩa wĩikaraga gwaku nĩ anja njiganu Ngai no harĩ we. Nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ Ngai nĩ thayũ tondũ nĩ etĩkĩrĩte kũiga thayũ na Ngai ndiriagagĩrĩra nĩguo aroiga ndiriagagĩrĩra arĩa manjagagĩrĩra acio manjiguaga na makanjathĩkĩra nĩ ndĩrĩtuĩkaga Ngai wao. Koguo Mwathani arogocwo. Nĩ mũranyita nĩ mũigua kiugo. Koguo ndũgakinyage handũ wĩyũragia atĩrĩrĩ Consolata maũndũ maya mothe manyumĩte kũ kwahandirwo mũthabibũ mwega ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai ũgĩthiĩ ũthiĩte na njĩra iria wathire nacio. Koguo rĩrĩa akawĩrigũrĩra wone maũndũ mambĩrĩria gũka na mĩena yothe nĩguo kũiga I wish I knew. Na tondũ tutikwenda gũthiĩ gatũra kau
kana kwambata kirima kiu ni twiyonane harĩ Ngai. Uguo ũkaga kũmũthaitha, uguo ũkaga kũmũhoya, noguo ũkaga kũmũrĩrĩra. Ihinda nĩrĩo rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthathaiye, ũmũgoce na ũmũmathie, tondũ Ngai nĩatwethire rĩmwe na rĩa kũigana, ndarĩ hingo agoka gũgwetha. Niwe rĩu ũmwethe. Nĩkĩtagwo mũthamaki wa thamaki. Ndaroiga we nĩaramathia mothiũ maitũ, nĩ ithuĩ tũmathia ũthiũ wake, nĩ ithuĩ tũhoe kĩrĩra gĩake, nĩ ithuĩ tũthome kiugo. Ndarabatara gũtũthoma, araiga nĩ atũĩ. Koguo Ngai witũ atũteithie na atũririkane, nĩ tondũ nĩ mwega. Hutia tu verse 4 Bishop. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩa gĩkĩirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itawĩkĩire? Nginya hena question mark. Kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgaciara thabibũ njega. Waciarire mwĩtĩo warutire kũ na wahandirwo thabibũ ĩrĩa njega ya kũnyiha? Muku na rũme na mbara na njuko waciarire nĩkĩ? Na Ngai ahandire thabibũ ĩrĩa njega. Yarutire kũ roho wa mbara na Ngai ahandire ũrũmwe? No nĩcio iraciarĩka thĩinĩ waku. Nĩguo aroria cioimire kũ? Nake akoiga thĩinĩ wa verses 5 atĩrĩrĩ, rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ kwĩheria ngwĩheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo, ũrangwo na magũrũ, ndĩũtige wanangĩke. Verse 6, naguo ndũgacoka kũheo mĩtĩ yaguo, gũcehwo mĩtĩ yaguo, kana ũrĩmwo, no nĩ kũmera ũrĩmeraga mĩtĩ ya mĩigua na ria na cong'e, na ningĩ njathane njĩre matu atĩ mbura ndũkanaurĩre. No ũrehaga maũru na mathĩna nĩ Ngai. Tondũ iga wega atĩ kĩreke ndĩmwĩre ũrĩa ngawĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ, nĩ kweheria ngaweheria. Koguo rĩ, nĩkĩ ũgekwo? Nĩ kweherio, ũgoka ũkeherio nginya kanitha-inĩ. Ngai akarora akona ũyũ aikarĩte ũngano-inĩ wa arĩa atheru na tiguo atari, Ngai agakweheria. Nĩkĩo ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ũmũthĩ no ũrone mũikarĩte na ũyũ gĩtĩ-inĩ Theophilus, rũciũ ndarĩ kuo. Ĩtagwo hand picking. Ngai ũrĩa wakũrehire tũtoĩ akũrehire atĩa? Noguo nowe Ngai ũrĩa ũkweheragia gũkũ, tũtoĩ ũrĩa agakweheria. Mwathani arogocwo. Atĩ rũgiri kwĩheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo, ũrangwo na magũrũ. Koguo rĩrangagwo kila mtu. Wacemania na mũrogi harĩa ũguo, ona nduma ona rũhĩ agakũhe, ũkarumagwo nĩ kila mũndũ, ũkonaga cia mwana waku gwĩciarĩra agakwerekera. Kwĩra niĩ ndũkanjĩre ũguo niĩ. Ũkambia kuga nĩkĩ twambagĩria gwetha maũndũ. No nĩ igũrũ rĩarekereria mũrango ũcio, mũgũnda ũcio ũrangwo na njĩra ciothe. Mwathani arotũteithia. Ũkĩrwo atĩ ndĩũtige wanangĩke, koguo mũndũ agatigwo akanangĩka, akagera karũni haha, agekĩra haha nĩgetha wĩra wagĩrĩre. Ngai akarekereria akanangwo, agathiĩ nyingĩ njĩra-inĩ ciothe. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa Ngai ahandire mũthabibũ mwega thĩinĩ waku, ndũigana kũmũririkana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ augaga ni wakati wangu wa kula raha. Thikũ ici andũ marahũthĩra kiugo nĩ gwĩcokeria ngatho. Nĩ gwĩcokeria ngatho. Ngai arogũteithia na Ngai agwĩke wega. Ririkana no tungatagĩre na ndũgabuciwo gũka kanitha, ndũgabuciwo kũmathia Ngai. Mũmathie, mwethe na nĩ ũkũmuona. Tarũ rũcinĩ tũgenda gũka kanitha, Bishop ndaraiguaga wega kũmĩrĩire, ona rũcinĩ ndekũiguaga wega. No tũikara twahoya, rĩrĩa Ngai amũhe hinya wa kũrũgama twerana nĩ tũthiĩ na cirĩ thaa cigana. Tuma na kĩhoto gĩa gũkoma, tuma na kĩhoto gĩa gũikara thĩ, tuma na kĩhoto na gĩa kuga reke tũmwe tondũ nĩ Theophilus 44 mauma live. Tuma na kĩhoto gĩa kuga ũguo. No rĩrĩa tũiguo nĩ tũiguo we, Bishop nĩ igua wega ndamana nĩ tũthiĩ. Nake anjĩra nĩ tũthiĩ tuoka kanitha-inĩ. Koguo
ti ati turoka tondu wa ti thina uraturehe kumathia Ngai ni kurimira mugunda uyu nigetha thabibu ino njega ndikae gukorwo ni guthukangio no ithukangio ni ithuĩ enyewe kana Theophilus TV, Murata wa Ngai. kana urimwo ati mugunda ucio ndukaremwo na ni kumera urimeraga miti ya migwa na ria ta cong'e ningi njathane njire matu ati mbura ndikanaure bururi waku ithi ndwagia riua ukagia riua ni wathira wira ukathirwo ugie riua ukona garia ngi ni mararuta wira rĩngĩ nĩ mararathimwo no wĩra waku wĩ mũmĩre ũkaga Ngai rĩu Ngai akũririkanĩte ndũngĩikiria igana mũhuko rĩu nĩ ũrarĩikia rĩu ti ihinda rĩa kũnengera Ngai igana amu ũtanoka atanakũhe igana rĩu nĩ arĩo Ngai rĩu ti ihinda rĩa kũrekereria Ngai igana nĩ ihinda rĩa we kuiniana mũno na kũrĩ Ngai gukira maundu maria mangi mothe tondu mistake iria Kristiano mekaga marikie gukurwo mathina-ini ni indo ciao irutaga wira ndikuonekana korwo ni Pastor Irungu akauga ndekuonekana no ni atuma ngari ni gukua indo igitwaraga ti ni njega bisha ni njega no no igo indo icio cikaiganira guoko-ini kwa Ngai itire handu ikarugama no we ni ukagia mweke wa kurugama mbere ya giti gĩa ũthamaki ririkana Ngai rĩu wĩna ũgima wa mwĩrĩ mũira wa matuko ma ũru moke na mothe waigua marekagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwanangĩka rĩa gũthira rĩrekagio nĩ Ngai ririkana Ngai rĩu wĩna mwĩrĩ ti wa kwagana rĩu ririkanĩtwo ti ihinda rĩaku rĩa kũmbana rĩu ririkanĩtwo ti ihinda rĩaku rĩa kũmbwo na ti ihinda rĩaku rĩa kũiya ati ũrĩhage tigiti mairo na mairo ũgĩthiĩ njuko atĩ nĩ ũraiguĩra Pastor Gĩtaũ ti ihinda rĩu nĩ ihinda rĩa kuga Ngai ngũthiĩ tungwĩre wĩ mwega koguo Ngai witũ nĩ atũteithie kanitha wa Ngai na atũririkane na atwĩke wega nigetha tucoke magomano-inĩ ma njĩra tuineane arĩ ithuĩ enyewe tũmũtungatĩre hamwe na indo citũ no ti indo citũ imũtungatĩre ithuĩ tũgĩethaga nĩ ithuĩ abatarĩtio rekei tũrũgame na igũrũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega Ngai nĩ twagũcokeria ngatho twagũthathaia na twakũnenehia tũiguĩre tha Kristo wa Ngai wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai wĩ wa gwĩtigĩrwo na wĩ wa kwendwo mũno tũiguĩre tha thengio nĩ kwaria na ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Gĩthiri watũma twarĩrie na ibuku rĩrĩ watũma tũririkanio atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mĩgũnda itũ ĩtarĩ na mĩthabibũ ĩrĩa mĩega nĩ kũrĩ hĩndĩ mĩgũnda itũ ĩtangĩaciarire yaihũrĩtwo nĩ mĩigua yaihũrĩtwo nĩ wanangĩki wa mĩgũnda itũ yakinya twakinyangagwo nĩ andũ na magũrũ twahũthagĩrwo nĩ andũ ũrĩa menda twĩkagwo maũndũ marĩa mothe andũ menda tondũ tũtiarĩ airigĩre nĩ watũririkania no roiga ti ũrũithagia ũrĩa wendete nĩgetha tũcokie magomano-inĩ ma njĩra na ithuĩ tũtingĩgũtha gĩthũri tuge tũtiriehia tũriehia tũriaganu amu watũnyitire twatariĩte itira itoimaga kĩndũ na itaciaraga kĩndũ itarĩ kĩndũ ciameragia ũgĩtũcimba tũrĩ mĩgũnda ĩrĩa mĩũmũ ũkĩeheria mahiga ũkĩeheria ria ũkĩeheria cong'e ũkĩeheria gĩko gĩothe ũgĩtũthondeka Ngai ũkĩeheria mĩthabibũ ĩrĩa ĩtaciaraga ũgĩkĩra mũthabibũ ũrĩa mwega koguo na kũgĩa na ciamagarũrĩra nĩguo guoko gwaku kũrutĩte wĩra no tũtirataũkagwo na kũmenya ona mĩrĩ itũ gũkorwo yandandũkĩte Ngai kumbe ona kũnyoroka
onoguo tuhana niwe uturuteire wira turekere mutura muoyo tuiguire tha Kristo wa Ngai turirikane Kristo wa Ngai ni tondu ni urimo witu uratuonetie ni twakinyire twaguthaitha na undu wa tha ciaku ni twagutia watuheire wira na ithu gituhe wira ucio giturathima nigetha tutikae guthinikaga ni kurihaga transport tugiuka nyumba-ini yaku no wira ucio gituoha umuthi ututionekaga nyumba-ini yaku ni mbeca citu tutumaga ni indo citu tutumaga tuiguire tha kigongona kia matu-ini mĩĩrĩ ĩno nĩ ũbataritio watwonirie ũkĩruta mahiga ma mĩrimũ nigetha mĩĩrĩ ĩno ĩgũtungatĩre na mana ũthingu tuiguire tha nĩ gũgũtunyũkithia mĩĩrĩ ĩno wathondekire wĩna aim ya ĩgũtungatĩre turirikane ndukae gũtũirigũrĩra ndukae gũtũtua tume kanua-inĩ gaku ndukae gũtũtiga ndukae gũtũrekereria magũrũ ma andũ matukinyange Ngai witũ ũngĩtũrekereria magũrũ ma andũ matirĩ tha nĩ tũgũcaya na mage kũigua tha nĩ tũkũrĩra mage kũigua tha ndukae gũtũrekereria andũ ndukae kũreka tũkũre mĩgũnda itũ ĩkũre ria ndukae kũreka kwage maciaro mĩgũnda-inĩ itũ tuiguire tha ni tondu wa tha ciaku ndukarekererie njiarwa citũ ni waganu witũ ndukarekererie airĩtu aitũ ni waganu witũ ndukarekererie anake aitũ ni waganu witũ ndukanange ihiko cia anake na airĩtu aitũ ni waganu witũ ndukae kwananga anake na airĩtu aitũ na ciana citũ iria nini ci mathukuru ni tondu wa waganu witũ tuiguire tha tutherie tu turekere no tuthambie na thakame yaku ni tutuite matua magũgũtungatĩra na mana ũthingu gũcoka magamano-inĩ ma njĩra gũgũtungatĩra rĩngĩ na gũkwĩhoka rĩngĩ nĩ wĩkĩte maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia werire Musa ati atumithĩrie Harũni nguo thaka tondu ni mathaga ma kũmũgemia no mathaga mau amwĩrire nĩ mwarĩ gũtungatagĩra namo kĩgongona-inĩ mena sons ciake na ithuĩ tũhete mathaga mayo tũhete ma kwĩhumba tũkĩmatua nĩ mothoni tũkĩmatua nĩ masherehe tũkĩrega gũkaga kĩgongona-inĩ na mathaga maya nigetha tũgũtungatĩre watũgarũrĩire mathaga uria wagarũrĩire Harũni ũkĩmũruta iria itarĩ thaka ũkĩmũhumba mathaga marĩa mathaka nigetha tũnye hekarũ-inĩ agũtungatĩre ũguo noguo wendaga na ithuĩ tũrekere tũiguĩre tha nĩ cia gũgũtungatĩrwo na twagarũrĩra ti cia kuonia andũ na ti cia vationi ĩndĩ nĩ cia gũgũtungatĩra nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca nĩwe ũthondekete mĩĩrĩ ĩno nĩ twagũcokeria nĩwe ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ nĩ twagũcokerera nĩwe ũtũririkanĩte nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũnenehia tũtikwenda gũtenyerio nĩwe tũtikwenda kũrutũrũrwo nĩwe Ngai tũtikwenda kũrehwo nĩwe kĩgongona-inĩ Ngai mũtũra muoyo tondũ watũrehe nĩ mũcayo na kĩrĩro gĩgũtũtenyeria kĩgongona-inĩ na mathĩna no wona twĩtĩkĩra kũigua mũgambo waku Ngai mũtũra muoyo tũgũka gũkũmathia na gũgũtungatĩra na mana ũthingu nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca ndarathimithia wĩra waku na kũrĩ we Ngai kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩkĩo kĩhumo gitũ ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ ndaria ũtugi waku na wega waku wĩrĩithĩrie kĩgongona gĩkĩ mĩena ĩno yothe yumaga huho tũra ũthamakaga mũtũra muoyo kĩgongona gĩkĩ kĩngĩgathugundĩrwo mũthiro Ngai mũtũra muoyo ndũkanareke gĩthire meciria-inĩ na thugunda-inĩ cia mũndũ amu wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie nĩwe ũkũwĩikaria na nĩwe ũkaũrĩkĩrĩria
tũro ũmenyereire nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtukũ na mũthenya tũro ũrĩithĩtie kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, no gũtũra wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogoco na rĩambarario. Twagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩa twarĩ narĩo mũthenya wa Friday rĩa kũ-redeem firstborns aitũ. Twahitha igongona rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe favor na gũtwĩtanĩra. Ndwĩkĩtie ũguo nĩgetha ũturithie thũ citũ, ona ndũratwĩtanĩra nĩgetha andũ mone na maigue ũru, no ĩndĩ nĩgetha andũ aku makũrwo. Ũraiga narĩo rita rĩa ihinda rĩa mũthia nĩ ũgacokereria rũrũ rwaku, na nĩruo rũrũ ũracokereria. Nĩ ndagũthathaia na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Amũkĩra ũgoci nĩ kĩrĩa ũtũrĩhĩte, kĩndũ na kĩngĩ mũtũra muoyo. Amũkĩra ũgoci nĩ kĩrĩa ũtũrathimĩte, nakĩo kĩndũ na kĩngĩ mũtũra muoyo. Twakũhe ũgoci, twakwambararia na twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru, wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Ndarathimithia ciana citũ cia Sunday school, ndarathimithia ciana citũ cia teens, ndarathimithio na youth itũ, ndarathimithia athuri aitũ, ndarathimithia airĩtumia aitũ, ndarathimithia nginya airĩtu aitũ na anake aitũ mũtũra muoyo. Ndario tugi wa Ngai, the Ngai mũrĩo na Ngai roho mũtheru. Ndarathimithia kanitha witũ wa Theophilus online members, ndarathimithia kanitha witũ wa Theophilus television members. Magitĩre marĩithie no mamenyere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu mao, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao na tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ũrotũrogocetwo no wambararĩtio, tũteithie no tũteithie kũmenyerera kĩu kĩega wahandire thĩinĩ witũ. Ningĩ marakĩona makeririe gũgĩtamburanga, tweheranie na arĩa moragaga na marĩaga andũ aku. Ũguo nĩguo ũraiga na kiugo gĩaku, marĩaga andũ aku tũrĩ irio marĩaga na tũnua twao. Tũteithie mũtũra muoyo, tũngĩkambĩrwo mĩtego barabara-inĩ nĩgetha tũnyitwo nayo ũkamĩtegũra. Kũngĩkambwo itu ithuke barabara nĩgetha tũhĩngwo tũthire ũgacieheria. Tũngĩgathugundĩrwo ũũru, ona kĩrĩa tũrarĩ na kĩrĩa tũranyua kĩngĩgekĩrwo poison, ũgatoria ũũru ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca. Ndathihitha ndungata yaku na ngombe ya wĩra waku Bishop John Gĩthire na thakame ya Jesu Kristo, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake no tugi wa Ngai na tha cia Ngai. Ona niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo gwatona njiarwa ciakwa, ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Reverend Lecho nĩ tondũ wa gũtũrathima. Twahitha ũtugi ũyũ no tungatwo thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na tondũ we Ngai nĩwe wĩtanaga, nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra our mom, nĩ thengio nĩ kũmũhe ũũgĩ, nĩ thengio nĩ kũmũhe ũmenyo, nĩ thengio nĩ kũmwĩta, ona nĩ thengio nĩ kũmwamũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marũgamĩrĩire kĩgongona gĩkĩ kĩa Njetha-inĩ, arĩa marũgamĩrĩire Kawangware, ona arĩa angĩ othe marũgamĩrĩire igongona-inĩ iria ingĩ. Ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Nĩwe ũheanaga, nĩwe wĩgocithagia nacio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nyita sadaka yaku uguo, unyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, unyite mũhothi waku wa kwĩyendera, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nyita sadaka yaku uguo, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe. Nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, Ngai
niwe Jehova Jireh, niwe Jehova Jireh, Jehova Jireh, Gayo Taho, niwe Jehova Rohi, niwe Jehova Rohi, niwe Jehova Rohi, thank you. Ndatheria indo iria andũ aya manyitĩte na moko mao na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩno nĩ thigino ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici. Arĩa mararuta mwena-inĩ wa thimũ citũ, arĩa mararuta mwena-inĩ wa paybill number, ona arĩa mararuta mwena-inĩ wa account number ya kanitha, Jehova twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Igongona rĩrĩ nĩ kũhanda marahanda, na Ngai angĩ marahanda magereire maruo-inĩ, angĩ marahanda magereire mathĩna-inĩ, angĩ marahanda Jehova Jireh magereire werũ-inĩ mũnene. No ndũkareke kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩage kũgetha, ndũkareke andũ aya mage kũgetha. We nĩwe warĩ na Isaka, akĩhanda na riũa na akĩgetha na riũa, o nginya mũthamaki wa bũrũri agĩtigĩra, akĩmũingata thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio. No nĩ atĩithirie rĩtwa rĩaku, nawe ndwaconorire wĩra wa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũgũtĩithia ũthingu na ũtheru waku igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Arĩa mekũhanda ũthingu-inĩ nĩ mekũgetha, ona mahanda na thĩna no mekũgetha na gĩkeno, mahanda na maithori no mekũgetha na gĩkeno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe wambararĩtie moko make na igũrũ, akũnyitĩire gĩcunjĩ gĩaku na guoko gwake kuorĩo. Guoko kuorĩo gũtitoragio nĩ mbara. Ũguo mbara cia andũ aya othe rũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twambĩrĩrie mwana ũyũ kũruta indo citũ, na Ngai witũ amũrathime.
Bwana asifiwe sana. Ndirareherwo karatathi hane Pastor Gitau. Ciana nĩ ciharĩirie Sunday school kana manogire. Tigana nao, tiga kũmagĩra na hau Morris. Bwana asifiwe sana. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre mwĩre rĩngĩ Jehova na rĩu thauti ĩyo nĩ ĩraiguĩka wega tananĩrĩra. Rĩu no thauti ũkuongere ciugo nĩ iraiguĩka wega, no thauti ĩkĩ rĩu taria na thauti nene. Mwĩre rĩngĩ haha raini ya mũico na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre thayũ ũcio wa Ngai nĩguo ndakwendithĩria hamwe na nyũmba yaku, ciana ciaku, mũthuri waku, mũtumia waku. Thayũ nĩguo ndakwendithĩria. Na kiumia gĩkĩ ũikare na thayũ wa Ngai, ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũtũũrio nĩ thayũ wa Ngai. Ona warumwo, gĩa na thayũ wa Ngai. Ona wanyũrũrio, gĩa na thayũ wa Ngai. Ona waingatwo nyũmba, ũhingĩirwo nyũmba, gĩa na thayũ wa Ngai. Ndagwathĩrĩria thayũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtiuge amen. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũrathime andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Tũmere Jehova aromũrathima merei na hinya, na Jehova atũme mũgĩage na thayũ. Na kiumia gĩkĩ twamwathĩrĩria thayũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamwathĩrĩria thayũ inyuĩ hamwe na nyũmba cianyu, athuri anyu, atumia anyu, anake anyu na airĩtu anyu na ciana cianyu cia ngenge, mũgĩage na thayũ wa Ngai. Ũtugi wa Ngai ũtwarane na kĩgongona gĩkĩ. Riri wa Ngai ũtwarane na kĩgongona gĩkĩ. Ũhotani wa Ngai ũtwarane na kĩgongona gĩkĩ. Na nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarara. Jehova rathima kĩgongona gĩkĩ, no kĩmenyagĩrĩre, kĩgitagĩre, gĩkinyagĩrie ũtugi waku, gĩtiragĩre gĩthithi gĩaku, no tũme tũrutage thayũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũrutage gĩkeno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũrutage ũhonio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twehitha guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na mbara ikwambĩrĩria cia mathukuru makĩbanga gwĩka kĩgeranio, na nĩ hoete mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio.
Uguo thukuru iria ui no toi miambararirie moko. Ari secondary, ari primary, ciana citu iria irorete gwika igerio, twaregana na mbara ciothe Mwathani. Twaregana na mibango yothe ya ndaimono. Twaria thayo thiini wa mathukuru-ini maria ciana citu iri. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarega kiagago kiria gikoraga ciana igika igeranio, ni twarega Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ririkana ciana citu, no ririkane mathukuru maria irathomera. Twamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twiga ciana citu nĩ ikũrĩkia wega. Ciana citu nĩ twacitigithũkania na mbara ciothe, twacitigithũkania na ũru wothe, na cieka kĩgeranio nĩ ikũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ni aciari igana mena ciana secondary mareka form 4? Ai moko wega. Ni igana mena ciana secondary mareka class 8? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ciana icio cia class 8 twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciana icio cia form 4 magĩka kĩgeranio, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩgocithie nao na wĩgocithie na ciana citu. Twaigĩrĩrie roho wothe wa guoya, roho wothe wa gĩthagathago, roho wothe wa gĩkuũ, nĩ twakanja roho wa ikuũ. Ciana igĩka kĩgerio na thutha wa ciarĩkia kĩgerio cianyita grade ciacio, Saitani nĩ tuonete harĩa wĩhithagĩra. O mwana anyita grade, thutha wa gũikara agĩkinya ikinya rĩu rĩngĩ ũkamũraga. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaharagania magongona mothe ma nduma na magongona mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩgocithie na ciana citu. Ciana citu itigũkua. Ugai na hinya. Ciana citu itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa me form 4, arĩa me class 8, ona arĩa me college, ona arĩa me university, gũtirĩ ũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩbango yothe Saitani ũbangĩte ya ciana nĩ twabangũra, nĩ twabangũra, nĩ twabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩtino ĩrĩa yonekaga mweri wa 11 na December twetigithũkania nayo. Ithuĩ tũtigũkua, ciana citũ itigũkua, andũ aitũ matigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai ũhotanaga, tũhotanĩre tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ugai ameni. Ambararia moko maku na igũrũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ugai amen. Semeni amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtigĩikare thĩ hanini. Mũthenya wa mweri 20 nĩ tũgakorwo na mahoya gũkũ ma gũcokia ngatho. Githĩ ti Monday ĩrĩa ĩngĩ? Githĩ ti Tuesday? Ũguo mĩthenya ya maholiday mũtirigagwo mũno, nĩ mũririkanaga. Ũikare ũririkanĩte mũthenya ũcio nĩ wa Mashujaa? Kana tiguo? Nĩ wa kĩ? Nĩ wa Mashujaa Day. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma bũrũri-inĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũiganĩra, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga gũthaithana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrabatara Ngai mũnene thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩgetha Ngai atũtongorie na Ngai atwarane hamwe na ũguo. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũrugĩirwo kamũcere nĩ our mom. Kana rĩcoketwo ũguo, ndũkanoke na kĩ, ũgatũrehera gata gaku, kamwĩrĩ gaku,
tucokie ngatho na turianire kamucere hamwe, kana tiguo? Na ndukanatige nda, tondu mungitiga nda ungituhitiria, tondu gagikira mucere kuna mboga. Ndukanatige rurimi rwa kwambararia Ngai, tondu ngikirutiga tugagicokeria Ngai ngatho naki. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega. Makanitha mothe ni tugakorwo twi guku, na no mathaa manyinyi muno ma gucokeria Ngai ngatho, twire Ngai ni thengio, tondu thiri ni guthaithana. Inyuĩ thiĩ iharo-inĩ, arĩa angĩ mathiĩ ngurunga, na ithuĩ tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ mũũgĩ, no mũndũ ũrĩa kĩrimũ egũikara atĩa? Mũndũ ũrĩa kĩrimũ egũikara atĩa? No rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria andũ a Ngai na kũmahe ũhoro ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũgeni, nĩ igana ageni twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, ta rũgamai. Mũndũ ũtarĩ wacera gũkũ hĩndĩ ĩngĩ, rũgama ũtegwĩtigĩra, tokai haha mbere tũmuone, na mũtigetigĩre, ageni matiĩtigagĩra, ũkai haha mbere. Onao mũthenya ũcio wa Jumatatũ no twame magoka, ũkai haha mbere nĩgetha tũmuone wega. Tau niĩ ndirakinyia maitho kũu, thikũ cia Friday ndakuire mĩrigo mĩritũ mũno, ndemwendekĩrĩra akĩnjaũka, no nginya ngakĩigua mwĩrĩ ũkĩrĩ mũnogereru. Ona haha nĩ harũgamagwo haha ũguo, tigai gwĩtigĩra, mwathiĩ kona-inĩ ĩmwe inyuothe. Okokai biũ, one ũguo. Nĩ manengerwo microphone, mũndũ egwete rĩtwa na ikare thĩ na kũrĩa oimĩte. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Njĩtagwo Mũcemi, Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nyumĩte Kahawa West. Nĩ ngũiguĩte gũikara rĩ tondũ Sunday nĩ ndathomete o gũkũ, na ũmũthĩ ndĩ o gũkũ, Ngai amũrathime. Amen. Praise God. Praise God again. My name is Arjoy Wanjiru. I'm from Gomongo and I'm blessed. God bless you. Amen. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Jane Jerry, na gwitũ no gũkũ, no ndĩrĩ mũgeni gũkũ. Ngai twamũrathime. Amen. No nĩ akĩgweta, onaya ũyũ nĩ baba na ũcio nĩ mami. Amen. Aya, nĩ nyũmba yothe ĩ gũkũ. Atĩ nĩ ũrĩkũ oiga nĩ mũthuri waku? Nĩ ũrĩkũ oiga nĩ mũthuri waku? Aca, ũyũ nĩ baba. Aha. Mũirĩtu wakwa nĩ ũcio waria. Ũcio Joy. Ũcio waria na ihenya, thiĩte ta ateng'eretio. Nĩ yuthi ndĩũragio. Ũcio nĩ mami, no nĩegũkĩgweta. Maumĩte Mũrang'a, no rĩu mũico nĩ mũirĩtu wakwa, nake no ekwĩgweta. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Wĩgwete baba witũ. Mwathani agocwo. Harĩtwa njĩtagwo Rafael Mbũrũ, na gwitũ nĩ Makũyũ, mwena wa Kabiti. Na gũkũ nĩ gũkanjũkĩte kũgeithia mũirĩtu ũcio wakwa. Rĩu tuoka kanitha gũkũ. Amen. Ngai amũrathime mũno, na mwacoka mwena wa Makũyũ mũgeithie andũ na mũmera nĩ twendete ageni. Mwathani agocwo. Arĩtwa nĩ Peter wa Mbũi. Mwonie harĩa kaigagwo. Ngai Jehova. Kaigagwo ũguo maitũ ndũhĩtĩtie, tondũ nĩ gũthikĩrĩria kana andũ acio mena kũrĩa nja nĩ marakũigua. Njĩtagwo Tabitha wa Mbũi, na gwitũ nĩ na kũu Kabiti. Ũcio nĩ mũthuri wakwa, na ũcio nĩ mwana wakwa na ciana ciake. Tũkĩte gũcera kwao, na Ngai arathime kanitha ũyũ, tondũ twoka gũcera kũu tũkaga gũkũ. Amen. Amen. Ngai amũrathime mũno maitũ, na Ngai agwĩke wega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Margaret Wanjiru, nyumĩte Rongai. Amen. Ngai akũrathime. Praise God. Praise God again. Kĩoneke wega nĩ ũcio nĩ matironi wa yuthi, ũguo wona gĩgũthondeka ũkamenya araruta wĩra wa yuthi, no ũcio nĩguo wĩra wake. Mũyuthi nĩ ũthiũ, alafu no tũkwenda kũmenya mĩaka yaku. Gũkũ nĩ kũrĩ anake tũrorĩria atumia,
twahota kumanyitithaniria ku wigwete na ndukamake. My name is Anne Murigi. I'm blessed. Amen. Ngai akurathime Anne Murigi. Bwana asifiwe sana. Atungatirie iturugamayo haria mundu ari. Ndirigite kumuona wega. Ukai haha nigetha ndimuone wega. Amen. O mundu ni egwete ritwa riake na ikare thi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Salimieni. Jitagwo Pastor Mwai. Yesu ni mwathani. Amen. Mwathani agocwo. Jesu anene. Tukenerere Ngai tondu tumwihokeku. Amen. Ngetwo Joseph Irungu. Nyenda Kristo Ngai ni kuhonokia ndio muthuri o uguo akanjiguira Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Mwathani agocwo. Na njitagwo David Gitau. Ni honokete Jesu ni mwathani. Na ndire mwanake ndi muthuri wa ciana igiri na mutumia umwe. Amen. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tagwo Pastor Regina ni honokete Ngai amurathime. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Jitagwo Pastor Mata ndi muthuri na Jesu ni mwathani thini wa ngoro yakwa. Ndina anakiana na ngareherwo muiritu umwe. Ngai amurathime. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Ngetwo Lucy Njoki. Jesu ni mwathani Ngai amurathime. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngetwo Catherine Wambui wa gituko ucio muonire haha na ucio ni muthuri wakwa na ndi mami wa twana tuingi na ndi cucu wa twana tuingi na ndi maito wa twana tuingi. Mwathani arogocwo. Amurathime na mwike wega. Amen. Bwana asifiwe sana. He mundu ungi urenda tumumenye na ndari wira hetwo kanitha-ini? Uguo ni kuria atiri he mundu wina uira na tondu na hatiri ri rugamai na iguru. Mutikahana muthuri uria watigite wira wake ki. Mundu wina wira wake ahiuka koigania ni ngwenda mumenye na mumenye Jesu ni mwatha ni mwathani arogocwo. No andu aingi uira wao ni mautigaga mucii. Sadi ukaririkana uira waku. No igua. Ni moigua andu a Ngai. Ndugatigage uira mo na ni wandikagwo karatathi-ini. Woka kuhana to kuhitithanio gatho ugeka atia mutigatigage uira mucii. Mwathani arogocwo. Koragwo kuite uira na kiugo kia Ngai gigutongoragia maundu-ini mothe. Ni twaiguanira kanitha wakaungarira imoko na iguru. Ngai amurathime na mwike wega. Jesu aromuturia na mugoka tene muthenya ucio wa Monday. Muigane muthenya uriku? Thursday. Ni Thursday rienge mugakinya tene. Andu kanitha wa Njatha-ini Ngai amurathime na mwike wega. Thursday mugakinya tene mweri 20 mweri wa 10 mugoka nigetha tugie na giikaro turanie ciuria turianire tunyue. Ona ithuĩ haha tũtikaingĩra hĩndĩ ĩyo tugakorwo tũrĩ andũ a kawaida. Alafu ni wega kurora bishop wanyu uria ariaga kana aria narua kana eitagiriria ukamana ndadi haha ni weitagiriria kamucere okiria mundu ari kurungana githii ti kwega na ndukwaraniria ni kwenda na mwathani arogocwo. Uguo no muthenya ugakorwo na debate ciacio o uguo na gucokeria Ngai ngatho na Ngai witu ni njui ni egututeithia na ni egutwika maundu mega na ko no kuhotekeke aria mena ciana ni magoka na ciana na aria mena athuri ao matoka kanitha magoka nao na aria mena atumia ao matokaga kanitha magoka nao. Andu othe ni tumanyitite ogeni muthenya ucio. Bwana asifiwe sana. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo Amen. Amen. Ithe witu uri iguru
Amen, amen, amen. Ndĩrona harĩa thutha haigĩtwo mbakũri ta cirorei. Ngai ũrathime kĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ chairlady witũ wa kanitha ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩtheria na ndakĩamũra kĩagĩrĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Semeni amen. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Muthenya wa kiumia cihanda thaa 2 cia ũtukũ nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo bishop, nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo. Koguo tũrĩingĩraga kũu nguruka-inĩ tũgathikĩrĩria Ngai na tũkaigua mũgambo wa Ngai. Nĩyo kiumia cihanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo mũnyandũ makĩiga biacara maigaga nginya na ngĩmahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao tondũ aciari ao tiega. Tũkĩarĩrĩria maũndũ o marĩa matũkoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wakoma na mũtumia wa ithe, ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agĩcoka akĩhutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera tondũ nĩahutio nĩ thakame na harĩa he thakame he kĩgongona na nĩ athaha. Tũgathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono nĩ Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop atiruoro ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake nĩ wathaha. Nĩ wathaha. Nĩkĩonaga Israeli maugaga akonino maugaga iganĩra. Family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩyo kiumia cihanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga ũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.